wacio iria twenacio pastors ne njũĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ past yake no ndĩna thĩna tondũ wa rĩrĩ ndĩna relationship na mũtumia wa mĩaka 32 ena mwana ũmwe nĩ mũndũ mwega nĩ mũgima maũndũ-inĩ na aroiga we ndarenda gũte mathaa na dating itarĩ na bata arenda kũhika na nga understand tondũ akĩrĩ na 32 thĩna nĩ rĩrĩ akĩgĩa mwana aigĩtwo nĩ mũthuri wene na hanaga ta second wife mũthuri warĩ na imwana nene na imwana ici na nyina ikĩmũtitimũra magĩthiĩ nginya igoti-inĩ na mwana nĩ agĩthomithagio oima kũu ningĩ agĩthiĩ kwa mũthuri o ũngĩ no ũyũ arĩ mũkũrũ ningĩ gũkĩra nginya wa mbere kũu nakuo ndikĩũĩ oimire nĩkĩ ahete ũhoro ũyũ wĩ matithio anjĩraga tu o ũrĩa arĩ na relationship akĩgĩa mwana ndarĩ anjĩra hanaga ta second wife ona ndarĩ anjĩra mwana ũyũ nĩ akĩroragwo nĩ mũthuri ũcio wakĩmũhete mwana ningĩ mwana ũrarĩhĩrwo gĩthomo nĩ mũthuri ũyũ rĩ niĩ ndĩkĩrĩ ha tondũ ona ndoiga atĩ arĩ ithuĩ tũrarĩ gĩtũmagĩrwo mbeca wanyita ndĩramwĩra nĩ ta kũhika ndahikĩte na na ngĩtitimũrwo nĩ mũtumia waku ti kũhika ahikĩte nĩ kũigwo aigĩtwo mũthuri nĩ iga ũndũ wa ma aiga hihi o mũndũ akĩrĩ past yake no rĩu nĩ imagine Bwana Gatonye we ũgĩthi kũhikania as an example ũkona igĩtwo mũtumia mĩaka 62 nĩ ũgũtinda ũkĩheana ndeto ndaigĩtwo ngĩtitimũrwo nĩ imwana ciake gwicio nĩ iria hihi egwĩonera but njuga atĩrĩrĩ andũ amwe nĩ maikara thĩ makaheana ũma o wothe which is okay nĩguo mũndũ ũcio agathiĩ atarĩ na mũrigo ngoro ũgatua itua oh this is me as a package nĩ ũkũnjoya andũ amwe nĩ maiguaga guoya makaiga ingĩkũhe ũma nĩ ũkũndiga ndĩna mĩaka 32 ndĩna mwana na ndaona mũndũ mwega nĩenda kũhikia wo ũkamenya ũma na njĩra ciaku kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ no anga agacokerera mũthuri ũyũ of course ndamũcokerera ĩyo yarĩ mistake ya kahinda kau number 2 mwana ũkorwo nĩ ũkwenda atige kũrĩhĩrwo rĩ nĩ mũndũ aigaga ũndũ mũhũthũ na atige kũrĩhĩrwo kuma mũthũ nĩ ndĩrĩhaga atũmĩrwo mbeca nĩ acokagia kana nĩ nyambie kũrĩhĩra mwana no nĩ Bwana Gatonye ũhoro ona to ũru ũhoro wa mbeca ici cirĩhagwo cithiĩte igoti-inĩ cikorwo ci mechanical tondũ mbeca icio ti mbeca kũhutia nĩ mbeca cithiaga straight cukuru sure nake mũthuri nĩ kuga ena rights cia kuona mwana ũyũ na so herĩona reke ona angĩaga kũmũrĩhĩra rĩ arĩ ona rights cia kuona mwana nĩ wake twĩ hamwe no so far mũthuri ndaigĩte ena bata na kuona mwana mbeca ici thiaga straight cukuru niĩ ona ndĩ mũthuri ndigĩtinda haro mbeca ici githĩ citirengagwo hihi mũcara wake igathiĩ twarĩtwo cukuru to mũndũ aneanaga account ya cukuru athi college ũkaneana ti atĩ cikũgera moko-inĩ maku mbeca cia medical case ciothe icio cithia insurance insurance nĩyo ĩrĩhagwo and it's a court process gakiuga atĩrĩ niĩ ndirona haro nene wakĩhikia mwana na mũtumia nĩ ũrateithio kũrĩha school fees tondũ tũmwe Bwana Gatonye rĩ nyona tarĩ haro unnecessary agĩkũria rori atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩa agĩkorwo mwana nĩ arekĩrwo gĩthomo rĩ niĩ ndĩha you're the father ithe nĩ kũrega ti school fees twĩ hamwe ithe nĩ kũrega father nĩ mũndũ ũrĩa ũregaga mũndũ no anyita father is a source sure source kiugo father original ni source kuga atĩrĩ we nĩwe source ya ũgĩ wake nĩwe source ya kũmenya rĩtwa rĩaku nĩ akua we nĩwe ũkũmũtara ta ithe we nĩwe ũkũrũgama nake we nĩwe ũkamũtua kinya agakinya mĩaka ĩrĩa agakinya wĩna role nene mũno role ya father to kũrĩha school fees ĩrĩa makĩrĩhagĩrwo nĩ tuge nĩ kũndũ ta mabengi maya marĩhaga rĩu nĩ ũkuga rĩu niĩ ndirĩ na role tondũ bengi nĩ akũire scholarship okay yeah eno no gũtua nĩ ta scholarship ahetwo na eherie mũtwe hau atĩ nĩ ithe ũcio no it's a court process twamwĩra atĩa atiga stress atiga stress ngamĩrora na njĩra ĩngĩ nĩmenya mũthuri o wothe ndaa kũigua in control thĩinĩ wa mũciĩ wake na ngathikĩria guoya wa mũthuri ũyũ rĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ angĩkorwo athuri arĩa kana mũthuri nĩ arĩha fees rĩ nĩ agakorwo na contact either na mutumia wake na tondũ mũndũ ũrĩa ngwĩciria no ko onake arĩ ti mũndũ mũhũthũ wena tũindo twake rĩ no nĩ gathuri akoro rĩu akona atĩrĩrĩ ndarĩ na control thĩinĩ kamwana gaka akaigua ndarĩ na control thĩinĩ wa mũciĩ wake
na agacoka nä kå gwetete å ndå å ngä akaigwo ndenda dating aenda kå hika immediately no rä u nä aragä twarwo na ihenya na dating nä koragwo ĩga process very important ya kå menya atä rä rä å no tondå wahota kå ingä ra ningä å igue atä rä rä we nawe rä no korwo å igue story ya gatatå aina relationship ä ngä ningiuga atä rä rä nä må kwenda we å gä na stand yaku angĩkorwo ũrenda mwaka mũgima put your stand uge tä niĩ ndenda twambe tũikare mwaka mũgima angĩkorwo nĩ agũteng'eria mũno rĩ hahota gũkorwo hena challenge he kĩndũ ningĩ no ũkorwo kĩũndũ kĩrekĩkana kũu thutha gĩratũma mũndũ agũteng'erie tondũ it's not athuri aingĩ matiendaga gũteng'erio mũirĩtu agĩingĩra mũtũrĩre wa mũthuri anjĩrĩrie kũmwĩra nĩ twĩke ũhiki nĩ twĩke ũhiki nĩ twĩke ũhiki in fact athuri aingĩ makũraga athuri aingĩ mamenyaga atĩrĩrĩ either mũirĩtu ena nda arageria ndĩmũhikie nĩguo ndeno ĩtuĩke covered up kana he kiundu amenya arenda gukenia society niguo andu maiguage atiriri ni ahikire kana no korwo arenda compete na athuri na atumia aria kumuonia atiriri ni mwanyingatire no ndi nongi ko ngigati ni ndi mwanake ri ni gukwira atiriri ndiriga utie mutumia uyu no muhe timing ciaku aikonde kotana nacio ri you can choose not to to mwaka ndaigua mataro macio mothe nĩ mega he mũthuri he mũndũrũme rĩ wa biũ rĩ tũtegũtara rĩu tondũ nĩ kũrĩ arũme angĩ nao matuĩkire very funny aya nginya mahikaga pride yaku nĩ kũigua mũciĩ wakwa nĩ ndĩũhotete nĩ niĩ ndĩreka maũndũ marĩa maratũma mũciĩ wĩikare wĩ mũciĩ ngwĩciria akaigua arutĩtwo nja na kona muthuri ungi kahena kiruru shadow niguo na nganyika imwikarire iguru ya gathuri kage kena mbia hena ritwa ari mwaka gikinyaga end of the term alafu hanini pastor nituge muthuri ararihira mwana ena mbeca kugwara mwana wake guthomera kwa muhiano Brighton International School we isi uguciara ri nduge no twarire DB negosigania como angĩkorwo school fees yako nĩ 200,000 gũtwarwo cukuru nĩ ruhaha ndegwathana mwana ti wake mũciĩ ũngĩ mũtware cukuru fees ĩyo ĩngĩrĩhagĩra ciana iria ingĩ ciothe ũgũciaga however mbonaga tonyeka kũ understand ũrĩa ũraiga no ngoria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ akĩruta ũrũme-rĩ nĩ ekũhota gũthomithia ciana ici wiki nĩ akagĩa na thĩna wa kuga mwana waku nĩ atuĩkire very expensive hihi akiuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩragĩcawa mwana ũyũ atanoka tondu arihego mwana mugimo kubatara school fees tondu matware guko gwa thirikari guko atire thina guko gwa free education niona record na thina de mutumia ungione tu mutware gwa free education we muthuri ni ukugura school fees na kia kiretio ni ukugura tukiheria ithe out of the picture we ni ugwitikira kugama ithenya riu that's okay ako ithe no ehereke tondu agikori ningi ni watho no no ehereke no ningi njuge atiri no ega mukanda study atiri watho bona gatonye ri gutiri handu magiro ni gutungana magitania mbeca ciko cina accounts cithiaga iria cithia straight cukuru na kaingĩ ruga magio nĩ mawakiri to maiga kinya uhari na ma lawyers he wakiri wake wa muthuri no guta wĩra ũcio wa gũci transfer ko hau tikuga ati hena guoya ko mundu ndakae kũgĩa guoya ati tondu wake in actual fact hari ni ngiuga thengiũ ngaiga ndega mwana full package rimwe athuri nĩ mekwenda no makeheria kaundu kau karĩrĩ kaundu kau gafia kwenda ati hena mũndũrũme ũngĩ hatia mũndũrũme ũngĩ no ne fees irarihwo todo system ni yugete ari fees ko ni aramarihira nguo cia gwikira wa gwikara ni ona ni magitagio kinya shelter na clothing na ki hau ni hangi no gendi gwikara gwake tuika tu anyumba muthuri ucio no rihaga rent to ni marihaga na magatuma mbeca cia irio kuringana na cira wanyu wathia atia no to no education ni muthuri ndatuĩke in charge wa kumeka sure bia nĩ ciakinya haria hakwenda rĩ nĩ make sure ciana ciake marore mbere nĩguo bamenye kana ciana ciao igathomagĩra status ya ĩrĩa kamwana karĩa kaigĩtwo tondũ gwakorwo matirathi the same ona ciana ciaku nĩ igakorwo na thĩna koguo how balance ĩyo ya discuss in advance no menya maũndũ marĩa maiguaga for planning ha ndũkaingĩre kĩhiko ũhingĩte maitho wabe mũrore in advance ginya university guguthia atia mwagiri
otherwise ukonjeria thabari ingi muigwe murahitaniria gatagati we private ya goro tondu arehirwo ni ithio ria ciaku ndungihota gutwara hauci muigwe ciana ciaku twataka ule baba ciana ona ni yo kunyana ciana kawe tari baba wa incident ri ona niho ciana ici ingicoka kumenya atiriri uyu ni arithi ungi sure tondu na high school ni egode guthi private na hi agitumirwo ndereva tondu muthe akiri no hoti wa gutuma driver we akuma roka na mletha na gatuka balance muturire mwana okono waku muigi uria ugukienda ikare haya sawa pastors ni wega former girlfriend ya muthuri wakwa gukombora nyumba itu. My husband arajira ati ona ndamenyire agikombora tondu ni kuri agent athire agikombora na akiriha nie ndiroiga mbatie gucokerio mbeca no muthuri aroiga atiriri nie ikaretwo atakiri ndira nake na arathie through agent no ngona hatari hega tondu no marikoragwo na interactions hapa na pale bwana gatonye mugetu ucio no nyumba yo nire thiini wa East Africa ni coincidence utire na coincidence utire haha na muthuri wa murie ndena nyumba cia ai nire akimenya no nyumba yo tuona no nyumba yo tuona East Africa kare ucio akite na menyire na kinino mateko ni magiera muthuri akamugona nyumba cia komborete dragi nyumba itihithikaga aramuhe contact ya agent muthuri hithanetie na agent nyumba itihithikaga pastor bwana gatonye ni acokerio bia bari ona mikawere minene ri ni kumenyaga ura ni wangania nyumba ino ona Nairobi ino ni ukumenya nyumba ino ni angania ni ciaga ucio arenda guka guthondekera statement mutumia waku kwanja ruo arikira nguo cia gona kehumba wega ni statement aroka guturia mutumia number 2 muthuri uyu ni oi na muthuri na pa kwiga agent atiri aca ai uyu ni twaga kuhithania mutumia matiguthania mutumia ke no guikira ku mutumia ngire former boyfriend akombore ku muthuri no etikire actually nyumba si agent ikaga atiriri we ona ndumenyaga no agent athia aka advertise na agakomborithia nyumba we ni kwira wira gwa atiriri nyumba A1 ni akomborirwo ni muiritu uretwo Mary muthoni kwa muhiano me muthoni acokerio bia ciake riu ugiuka ringi pili kari haya kumbe no wakomborire you don't even know yes ngiuria atiriri no menya itore on another side tondu he tariu he mundu njui wahetwo manyumba maingi muno ma gukomborithia tondu nyumba yako apartment 50 when athia akahewe as agent yes ni akomborithia nyumba no kom ex ni cia muthuri uyu but the agent does not know riu ni hongaiga atiriri rimwe oguo tukuga atiriri rimwe onao otuetu kuga muthuri ni makua maundu maritu mwana ni arehirwo cukuru ri wakwa muri ni akuia maundu maritu ri he maundu mamwe nae mundu akuaga beyond maundu maritu for example ina cukuru riu ni twe cukuru ex ya mundu arehe mwana kou na ona ndoye kureha mwana cukuru ni kuigata uwe mwana ndare akumwadmit gatagati-ini o ni nyumba akombora assuming doe ni tore two ways assuming doe u nego kimenya riu toru doe riu toru doe ri nigi watiriri nigi watoru ni agent na da githia ko agent ye innocent nei kale toru ri ndathiaga atia ko muthuri tathia nyumba ciake cia komborithio no da interact na kira ngori ndu bwana gatonye maundu ni meri muiritu either no wina mucoro kande muiritu na muthuri maundu ni meri take jorie passager igikonde na duka ri ex wako oke kugura sukari ndifati kumwenda acha kugura ngithe ndagura na thie you get the point no ne guikara ati rucine the inyanya na hwaini kuu ni gwake na muthuri ri gutire mundu kiko ta kone insecurity reke ngure na kiko gingikanaga insecurity tondu gukinya handu cigathira ri ni tondu you don't care uyu aroria tondu riri ena care no anyita na ena care riri guku ri kwirumithia ngui njohe wathi wetha ex woka wa muiga guku gwaku you get the point okay tutie kana ni muthuri ona tugetire ona ni ex werehe yes ona ni ex werehe ni tuge na ni ex werehe muthuri acoka kumenya through the agent ati nyumba ya ni wa boimiri magitwa mahanana na ex wacoka wakora kuna niwe ingithi njire ex wako atiriri
tondu nie ndirĩ na ũru nawe gũkorwo haha no igũrũ rĩa kĩhiko gĩakwa na mũtumia wakwa rĩ kĩataga njari kĩhiko we mũranjari ex Ngwika kũu nĩkĩ igũrũ rĩa kĩhiko gĩakwa na mũtumia wakwa rĩ ningĩ request wethe nyũmba ĩngĩ no tondu mweri ũyũ nĩ ũrĩhĩte no ũikare by this time ukorwo ateithio nĩ agent gwetha nyũmba ĩngĩ ona kũhika ruga kana kũndũ kũraihu tondu ucio ri ni kihiko oka kwenyenyia tareke tuyurie maundu korwo muthuri ena ndugu na muiritu logically ri muthuri ni nyumba ĩngĩ angĩethera muiritu uyu arihage kana angimurehe haria mutumia yake arona andu mateciragia maundu macio gwe psychology akuga ati ndakurehe hakuhi ri andu megwiciria ndi innocent. That is more risky kurehe hakuhi ri. Number 1 wina tenants ako hiyo ti tenants ko uithie kwa iko no kugia nyumba yo ri ingona kuna kamera na mutumia na access. Yes ko ni hagona tiriri ikura bina coincidence iria yuka mundu wako ni akomborire akombora guku no tare no igwa Mauricio arero aikare mweri umwe iyo no ikorwo mutumia no akuhiuria nyumba yo nginya unoge tondu ero hamwe mweri umwe niki mweri ucio ni ukothũkĩtie nona ena rights yake mweri ucio muko ni ukothũkĩtie koguo ni ngira mutumia atiriri we in fact nyumba eno ri niguo tikambe gutire tukirene riu ndakwe wambe o manage wenda uthie kumuruta muthenya ucio the same day wethie tondu riu ri he maundu amwe uri thiaga bara unnecessary ati riu thie kuri uguo ruta kimundu kiu gikie nja riu number 1 mu expose uru muno tondu riu mundu uyu arithia kuga atiriri nilifukuzwa huko na ule mama KKK njiguga atiriri ona kaba huthire wisdom igi tondu mukoro umwete mutumia manage nyumba eno kire nyumba okirihagia rero aiko ni kuongera uria niguo one ni guthie ri thie tondu he maundu mangi as a family you expose yourself for nothing kama muhingire mai ikenjuya na vitima mutumia ungetiga mutumia rĩndo niguo maundu mu mangi ngona gatonye he maundu mangi mundu aro akeũria atiriri kihiko giakwa ri na kugia na stand ri niki kina bata niki kina bata ihinda riri no anyita na kugia na study no ndumutho no ta kwira agent atiriri ndiumuri as a family ni turaiguire atiriri ni hinya uikare guku ona neti utidake explanation to na kene amiwi tondu possibly ona hinde muhiki uyu ex woka gwetha muthuri uyu the man could be innocent no go gete kiate no akorwo hiona ndari na urugoro ninga kiuga atiri na mujigwe weri gorie bona gatonye ex wa mutumia kuiona ne gym instructor nio kana yakombora hau hakuhi na gwaku kana aruta wĩra kũrĩa arutaga mutumia no arĩthia kuona nyũmba cianyu ũrĩiguaga atĩa hote hatikĩrĩ haũthũ no nĩngĩthia kũmũrĩhia niki kĩotangĩka mutumia ta kĩna ũndũ ithe tu mũgageria no tareke njũrie he kũndũ ta ndiũ nyũmba ĩkĩrĩkũ no nĩ kũrĩ kũndũ ta Rwaka for example nyũmba ĩno ĩ haha next hena nyũmba ĩngĩ ya gũkomborithia nethio next ona balcony ni yake ri arona nyumba eno enge yethi ĩrĩa next ya gatandatũ no ona ũngĩkĩmũingata haku ndũrĩ mũingata wenge nĩngiuga atĩ he maũndũ mangĩ no agĩthiĩ wenge immediate irinyitanĩte kwanjĩ kũnyitanĩte rĩu hau nĩ hago ciake nĩngiuga especially angĩkorwo nĩ profession nĩ atĩ nĩ andũ arĩa manengeraga nyũmba ũkaigua no mbeca ũikagĩrio rĩ he mbara ingĩ itangĩtindania nacio. Let me tell you the truth. Pastor Julius. Nikuga ndarauga he mbara ingĩ ũtangĩtigana nacio tondũ rĩu number 1 rĩ ni le muthuri dignity ya kuga atiriri thie yanjire kwanjiria gutengenera muthuri ungikure ati uma guku ri ndahirwo nyume guku ri ni kwa number 1 the expose as a very weak man tondu kuria ni kindu itaramenyaga kone ni ndaroyaga mbia ngaigeria mundu ucio ni thia ngamenye nyumba ucio ri no tuone undu ungi no ri strategy gikorwo atiriri nyumba eno ri in fact ni kuheo notice ukamenya atiri ni 3 months ni oguo use a different not direct confrontation tondu wathi hari ati tondu ati mutumia akwa ni arehe thina ri ku ni ku expose mu expose in another different anafu nyumba cia agent ni atiriri you we detached actually ona mundu atwika detached ni undu wa maundu maigi for example ne guthiaga atiriri we ni wina nyumba ya ukomborithia murata wakwa kiengai kwa muhiano ni akombora
na nä arä heaga story ä ndirä na mbia no igå nä å kå remwo kå må rä hia na ndå ngä hota kå må ingata andå aingä arä makombithagia nyåmba mane ya agent tondå agent rä u ndarä å kaga kå heo story icio ona gå tirä må ndå rä kå hå ragä rä u gagä korwo we no mbeca wika rä u må thä arengerwo maä ikagerio cio thitima egwä tå kä gaza no kä gaza na må menye tenants nä marä rights koguo no thitangwo still nä guo å guo ingiuga ngä må tumia from now rä ndathiä okorwo nä å thiä gå ceka nyå ä yo tondå andå aya matithia acio agent matithia daily twatua gå thiä rä twathiä nawe na twatua kwapia kå u twä nawe rä ngakå nyita njohero wega piå må tumia wakwa å komenya nakä å thige rä rä u gitå ndå kä mwä ra nomenya rä u arenyitagwo njohero rä mwe thutha wa gå thiä maita matano wiki agoka gatandatå nyitä two njohero ngamå nyita biå ngamwä tå ingä re kå u rä mwe thä wa 6 times angä ena ruo rä arorakorwo na gå kå ndingä nyenyia aigue ruo wendi ona reke njuge atä rä rä tigä mwarehago bamä rä no menye nä njå gu to ciana bunja mä ciä handå hoguo rä nä twä re agent rä amå he 1 month athiä akä nyihagä rio maenda karengerwo na gå thitange tåni na thitima ä rä å kagete kuona we gå tigä rä onaga kaigua arä ha mä eri tandatå tokeni na no arä nyå mä eri tandatå nä acokerio na nä agä cainä anyway sawa kä oria kä gå iciria inyuä menyagä ra må gwä ka nawe no gå tumia gä ana thayå for now mweri å thire athiä no gaikagia må thuri CCTV må huko no thikå ici actually rä ona no wä kä rwo CCTV thimå-inä agä korwo insecurity nä nene rä å gaikaraga å kä rorete nyå mba å cå thä rä irie thimå-inä remotely angä kä ra hau nja wa må rango å cio to mwaka thiä kå u rä u må tumia å yå proximity nä å tuä ka å kuhä å rä a makuhanä rä iria rä proximity nä cokagia wendo må ndå na mwatiganä te å gä korwo nä å kå muona ona ndå rä na cuguri ciake no nä wona kä kä ra haku nä wamwona u akä anä ka tå kuo rä na må gä tu cio menya ndagenä ka tå kuo ekä rä te nguo å guo ekwä humbäraga na tå nyatha tondå ena trap ä å koria na nyina wang'ania ndeke tå nyatha ta tå rä a rä u nä kwä ikia magerio-inä unnecessary agä tua gå thi shopping egagä ra haku nja etagwo Bathsheba ni tamba cemba gwä thambä ra nja thambä nja akä gå ithia Daudi narä må ndå må itä irie maguta å yå kwa kå gå ithio nä kä no ti må itä rä irie aya tå kå rä kia na message ä no pastors må tumia wakwa nä angombeire mbeca 60,000 anjä rire ngamå cokeria cie 65,000 thutha wa mä eri 2 nä kawä ra gakwa gacokete thä na gacokete thä gwä ciria ndarä desperate å guo ngä tä kä re gå gagä cokia na 5,000 igå rå nä ndä må rä hä te ciringi 13,000 no wä ra ti mwega å guo icio ingä ndihotete kå rä ha ndamwä ra anyongerere ihinda akarega imagine nde wä ra aroire kä nanda gä akwa na thani ciothe na TV aratwara gwa Shairoko araneo mbeca ciake aranjä ra atä rä rä atä ndenda mbeca ciake rä u nä oya niä nani ciakwa ndware gwa Shairoko nä indo ciakwa o wiki mbeca ici irongerereka na ciringi 750 rä u harä mbeca ici tayarä 1,500 nä ciongererekete aroire TV njigä te karumu keho njikaraga na nä oä nä kå ndura no na thä na ti TV no ngå re ngä thä na nä kä nanda gä kä ndaheirwo nä my late father gä tingä oneka gä a kå gå ra kä ngä na ona korwo no kä oneke ndingä kä enda thani citå atwarä te kå u ona nä nyä mbo imwe ndanetia redio-inä ngaigua gå tirä pastors nä batiä gå kä rä ha thirä wake niä ndirakä regai na ndikiregete nä maå ndå manditåhäire na biacara ĩno ũmenye ona ti yakwa nĩ ya gũgĩteithia bamĩrĩ no nĩ ũraimagine ũgĩtahwo nĩ mũkaguo nĩ kwarunda kũu ũyũ rĩ yani nĩmenya he maũndũ mamwe ũkaora ũyũ ahikĩte nĩ nĩmenya gũkombanĩra rĩ nĩmenya tuga atĩ wahota gũkora wĩna biacara na mũtumia na biacara he mbeca cia biacara na nĩ ibatĩire iheo gĩtĩo biacara nĩ ibatĩire kũheo gĩtĩo no rĩu gũkinya handũ atĩ rĩu ũrĩa mũranyitanĩra nake rĩ ndĩkuonania atĩ rĩ kĩhiko kĩu gĩtirĩ na oneness ũyũ arakũrora in terms of business
partners even worse than a business partner todo athoka ukira bengi gutwara kwa Shylock that means you're paying more ni guturithia ni logically I would stand back jugiona ni yuka itaho ginya itanda ira tukomagira tondu ariri gwikogwo it's very painful ona karigwa tirira ikonio mundu ni akahota kuriha thiri uri ari he undu tagacoka utete kindu gitagwo antique nuonaga andu magithi makanyita kanti kukoigwa mundu agurite kanyamu aigago na mena attachment that means mutumia ucio intention yake ni guturia 100% ona ndakimwe time ona tikaba agituike ta Shylock akiugete wakinde aciongeire no he muthuri waku time tondu hindi ria weka uguo waturia uriu waturia family yothe muthuri aiko ni ari ha kindu muciiri ni wa muheria hinya ucio wa provide yes ngeiga haha mutumia ni ekite uru ndie guguthiete tondu riu we ni ekite uru ha ni haria mundu aroraga okarigwa tiriri wina mutumia kweli thini wa nyumba kana ni just a human being bona gatonye kio kia Ngai kiugite atiriri matuko ma muicori namba mwendo ni ukanyihanyiha namba 2 andu magatuika edi nedi besha gukira edi Ngai gugaigwa kio kihingite ha tondu namba mwe ku wendo ni unyihanyihite pio na mutumia akenda bia gukira family mwedi na mwedi bia in such a way ati ona value ya muthuri wake ni gwaga kuringana na bia Gaya muthuri atiri ni wega wambe umenye mutumia undugo yanyu ni yathirire inyo mwikata partners business partners trade gakorugera ukareherio garuga kwa ikoru cietu kinyingi ta trade tugaikara uguo ni wonjorithie tondu rundurithie we na ciana ici ni cianyu ino ru ni capital interest yanyu hakaga wendo na mutumia akaga utu utongiura tena githu mundu akaga mundu thiini wake mutumia na ndekwenda no muri undu itikie Ngai wa mberi dimindo ici ciaku witikie Ngai akwambagaririe biashara ona ndukamurie kiuria ona kimwe kwi bara ikiraga ciugo ndukamurie kiuria ona kimwe nu tondu Ngai ne gukuinua na ne gukwambagariria ri kuma riu ri thoreka gicitwiki atiriri mundu mothe murenda gwikara nyumba mwandike 50 ake mugikare arenda ukimurene waga gugika atiri ndu ciaku nacio ni cikwera ndigukugurira kina na kina gukuma riu reke tugithia kiria nuguo niguo kiko kiagirire asha kiko yote ka so mechanical kiko gitiagirire uguo tungigiteithia atia ukai counseling andu acio matangiuka counseling hena maundu very deep tutoi mutumia ndio niki giatumire gia na hakiri ta icio tondu icio ti njega koguo ni mekubatara maikare thi mundu eiturure no ngeiturure niguo kiko kiu kihone tondu muno tungikenera kuhonia gwa kihiko na mutumia one mahitia make na hota guteithia uhange manyitanire biashara ikure kwaja agiko muthuri ni ga biashara ka family ageragia ko ugitara 65 no 65 ni biashara nini muno ni kwani ti biashara nene ni biashara nini ni mundu ageria guyaka na ndare yaka ni undu ati yake areyaka ni undu wa family ugacoka ugatwarwo riri akamutio ona actually no korwo ona mbeca ici icokete gwi family nginya ici 60 tondu no kone honest no none has school fees koguo ri ona ni hena ndakuria ugombere ni getha hingie responsibility o cito coke undahe no njuri atiriri bona gatonye responsibility cia mutumia mucikariri kuhinda muthuri athie thi ona kiagire kunyitirira sure agreed true or not true agire kunyitira to ne juga doctrine eno ya ciaku ne cito ciakwa ne ciakwa ndenyikire ndiakaga micii tondu ko agire kunyitira ne ngiamurite atiriri acare Kenya bede school fees ye tondu na kanyamu ga kuriha ici cia kuhitha muno atumia reke tume hau piu mucii ukagwaga tondu wahithire bia ukihitha ona imwe ona citiga guteithie twa meka wonjorithia wa hitho kihiko gikaga murio tondu wa kuhithanira ingiuga atiriri we mutumia tiga kuhitha kinya ciana cingatago ni school fees na seriously muthuri uyu ndari na muhiki ena wira gageria ndumirite na wina bia uhithite reke mbeca rimwe igatukana mukanyitanirira muteithie no wa wira to cio wa guteithia sure haya tapotiga ni gwe tha inya gatiga ndagika inya mathaa ukimenyithio ni bengi ya I&M Bank
I&M Bank nĩ marakomenyithia atĩ wona wekinyia rũhonge rumwe rwa kũrĩa gĩkomba Tatu kana Naivasha ũhingũre account ũcoke ũmĩkĩre mbeca ĩrĩa account yaku kĩũmbe kana ya biacara nĩ ũraheo multi currency prepaid card o ũguo free. I&M Bank, on your side, mahali uko tuko. Haya, ole gioriri kana vegia I&M Bank no irathi na bena guthene mani mahingurite ruhonge kuria mwena wa Isili guku ni kundu kwega gwa biashara ne kugono githie shopping ya kutoginyagia kuwe bia ire cash no uthio gwocokia ukigire ro hau urute mbeca hindi wagikinya Isili wike shopping yaku maundu makomeza wana ne kugawe muhuri wa biashara wa Isili ona ugikira ruhonge ni ruo the rwa vegi rwa Isili rwa vegi no ya I&M niyo kwamukira utugada wa kevegi haya gatukinyie hau thegio pastors actually muthuri ingi mwira ambia githare agihota ambia githare kinanda giki ya baba wao ogwo iga neguo iga wa mbere ndangio na thani no imagine thani imwe atoiga nginyetagia nyimbo ta radio-ini ikaga tondu ni nyimbo cia tene no imagine noko ni baba wa muhete mwanake ona thani cia kinanda itagituraga ine titoire ndio mena kiaria horo wa kinanda imagine kanyamu gakuru na mutumia ucio kwanja ni ucio ni mutumia muthuire tondu aracaria the thing that pains you most yes itawe na karondo ugo mundu agaga time agatamura kagutha ungihota nikihe kindu kiko na value tari ya bia kwanja to kinanda gikia hairo ni baba ona agikua Nona baba wa kinanda-ini giki rĩngĩ ona rwĩmbo rumwe rũrĩa baba wao endete mũno nĩ thani ĩmwe ĩyo yacoka kwendio yathia ciringi icio nĩanjia na kinanda kĩu na icio TV no one kũngĩ TV no gũre ngũhoera mũthuri ũcio Ngai akũhe akũrathime akũhe mbia ũtonge piũ na mũtumia ũrogorio ngoro nĩ ndingĩkagũra kĩndũ by the way no cidio tari kuo na kio kiko ndigikagura ona ke tondu nikio mekubatara counseling angikora we ni uroko ukanda hari yani ona yani ureta andu kaiga atiriri chukweni hizi kwa ni muthuri ni property ona kiangirwa irwo hau ngiamba kwendia nginya mbembe iria cikumbiko asa utirende mukaruga mwathie njeka na njeka tugitahana ithu mutumia ino nguo aya reke tugikinyia hau thank you pastors ni undu wa gututwarithia wega na actually kiuria kiria kiengeie kuritie uhoro wa either kama na singles kana mucemanio rogio wo singles ni tukagia nayo mweri-ini wa April April tukagia na singles nene muno koguo mundu othe uratuigua April menya ni tukumuhe date ni mweri cigana na ni njui Ngai no agatuika wega okay asante sana no tugire horo tugitugire horo tabetie na Ngai amurathime shelter of love na bona gatonye mundu ngienda gwikivati no iki ni of course kuri andu ingi muno mendete gwaka kanitha na gutie kindu kiata gwaka kanitha tondu mahoya maria mahoyagwo kanitha yo niguo ni magukinyagira ni ma ngiona andu marathimitwo tondu mundu ucio na agika maundu maria monagwo ni andu akonaga anga mundu aturaga ekaga no ni arathimagwo tondu athire akigura pulpit iyo ni hoyagirwo kanitha-ini it is true hindi ciothe mahoya marahoerwo kanitha-ini hena karamukatha na njiaro inya niguo so it's good no tuheka namba kau no ikie twina pay bill ya kanitha na hito no ire ihereke ni mahere ya detox into gucituma pay bill kanitha ni hutho ya kanitha okay 938 776 oguo tu pay bill account ukandika ivati okay na ungegwa kunyitwo wiki ire igitwo muhaga detox 0722699890 no tugwikia ku okay ya pay bill na no njega muno asante sana Ngai arao murathima na muteithiririe nigetha hekaru werike Pastor Julius nguga Ngai amurathime amwike wega na muhoyanagire muthuri ahoere mutumia mutumia ahoere muthuri na mareri mahoere ciana na ciana ihoere aciari asante na mutige gutahana mucitu wadahana ati ndiratahwo gwakwa indo ciaku kahingagia na safi hapana tugikinya hau thank you so much ema ya mohoro ma thainya